Eno ni imwe ya tauni iria ciarĩ mĩhang'o mĩingĩ ta njũkĩ mũhũnga-irwa, no ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ mabiacara na mĩhang'o mĩingĩ ĩkoretwo ĩcokete na thutha, na gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie tũkorwo tũgĩcera tauni ĩno ya Sagana. Hihi tũmenye nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie maya mothe. Harrison Kamau aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Sagana mwaka-inĩ wa 1957 na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa tauni ĩno ya Sagana yarĩ na biacara nyingĩ. Hĩndĩ ya reri yathiaga biathara yarĩ o nyingĩ tondũ nĩ kwarĩ aruti a thimiti kũrĩa, aruti a bataraitha, aruti a kwa bodi, na mĩkawa nĩ yakoragwo ĩna arĩi aingĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra thĩinĩ wa godown atuĩke ndakũrĩa. Gũkorwo kuo kwa reri gũgĩcũngĩrĩria kũhingũrwo kwa iganda na makambuni maingĩ tauni-inĩ ĩno. Mĩhang'o tauni-inĩ ĩno ndĩathiraga amu nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ andũ makoragwo barabara-inĩ. Ire no garũku mũnene makĩria tondũ ona kinya hĩndĩ ĩyo reri yahania ta yakua na gũkĩaga biacara kũndũ gũkũ, thaa ithatũ ũngĩthiĩ rĩngĩ ona kinya kĩhĩ no wage gũkĩona. Na kĩrĩa gĩacũngagĩrĩria maya nĩ kuona atĩ marĩ na mbeca amu aingĩ ao mandĩkĩtwo makambuni-inĩ maya. Mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo agĩthũkũma makĩria ma ciringi 300 kwambata, koguo 300 ndangĩanine na kũrĩa, nĩ agũre na anyue na acoke inũkĩre andũ ake. Duncan Karanja Mugo aciarirwo mwaka-inĩ wa 1950 agĩthomera na agĩkũrĩra o itũũra-inĩ rĩrĩ, na thutha ũcio akĩandĩkwo wĩra wa ndereba thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ iria ciakĩtwo gũkũ Sagana, no ĩndĩ thutha wa ũkui wa reri kũharagana akĩũrwo nĩ wĩra wake. 1960s after independent kwarĩ kwega biũ tondũ reri nĩ yarutaga wĩra, KPCU na kĩ ciothe nĩ ciarutaga wĩra na business ciarĩ njega, ti atĩ kwarĩ kũũru, no rĩu nĩ yacokire gĩũka ĩkĩgwa, KPCU ĩgĩthira, magodown maya magĩthira, rĩu ĩgĩũka thĩ biũ. No Mugo nĩ aratũtarĩria ũrĩa maũndũ marĩ mega tauni-inĩ ĩno kuona nĩ kwarĩ na ũingĩ wa mbeca. Reri marehagĩra andũ ao mbeca na train, na nĩ twamenya ona twĩ ciana andũ a reri nĩ mararĩho tondũ rĩu mũthenya ũrĩa mekũrĩho andũ arĩa mena business nĩ mekaga atĩ nĩ mokaga makĩrehagwo nĩ andũ acio. Na thutha wa reri ĩno kwaga kũhũthĩka kwa ihinda iraya, maũndũ magĩcenjia, tauni ĩno ĩgĩcoka na thutha kũhingwo kwa makambuni o ũndũ ũmwe na iganda. Rĩu ona ngari cia transport marori marĩa megũkũ moka tũgakua indo gũkũ, cukari tũgatwara Embu. Rĩu tondũ tũragĩũka na mbogi nona nĩ out, rĩu tũtingĩgĩa na AC. No ica ikuhĩ reri ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo na kũrĩ na mwĩhoko wa maũndũ kũhingũka amu nginyagia thabarĩ cia mĩgithi no iracokereria. Kwĩna ndariri no tũkamenya nĩ ĩraruta wĩra yambĩrĩria wĩra biũ, rĩu tũtingiuga nĩ ĩrutĩte, no rĩrĩa tũrĩona ĩkĩambatia andũ na toguo rĩu twauga na Njuki kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka, hĩndĩ ĩyo nĩyo tũkũmenya reri nĩ ĩraruta wĩra. Abdi Warũĩ kana Kĩbanga nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ na mũhũri wa biacara tauni-inĩ ĩno, akiuga maũndũ nĩ macenjetie kuona reri nĩ yambĩtie kwarahũrwo na marĩ na mwĩhoko atĩ ũthiũ wa tauni ĩno nĩ ũgũcenjia na njĩra nene. Na biacara iria ingĩ na transport ĩkorwo ĩ njega tondũ mũgithi nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhia raithi gũkĩra marori ũrĩa mareka. Kũhingũrwo gwa biacara nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ kĩonereria atĩ tauni ya Sagana no ĩracokereria riri wayo. O ũrĩa reri tauni-inĩ ya Sagana ĩrathiĩ na mbere na kwaraũka, noguo mĩhang'o ya biacara ĩrathiĩ na mbere na gũcokereria tauni ĩno ĩkĩonekana ĩrĩ na ũtiganu na matukũ-inĩ ma hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV tauni-inĩ ya Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩcagwo Wainaina wa KRA.